muthenya wa mbere wa mugithi wa kiama kia Jubilee unyitaniri na ceceni cia Kameme FM na Kameme TV uhungurire icigo-ini ithatu cia ubunge Rari, Limuru na Kiamba ukihurirwo cabi thoko-ini ya Soko Mpya, Soko Mjinga, Kimende, Nyambari hamwe na matura mangi na kurikiriria itura-ini ria Rwaka. Itanya inene ria mugithi uyu na uria guterebagwo ni aini mari gatu gitaro-ini kia Mount Kenya na memerekia ceceni ici cieri ni kuria muingi witikire kuiga thayu mbere ona thutha wa githurano. Tukinyitanira ithuothe twi hamwe na tukorwo tunyitanire na thirikari nigio tukorwo tukiendelea thayu thondu niguo batarania bururi wa Kenya. Undu ucio ngi no njire mbeũ njithi matigetikire kuhuthirwo toria manahuthirwo miaka yothe yanahituka mamera kuheo ciringi 200 nigetha ke muru wa ithe ngero kana mundu uria mariganitie amwike ngero ni undu wa ciringi 200. Tuthurane na gitio, tuthurane turore njira twerekeire tondu 207 ndigenda coka bururi uyu ringi. Thayu nikio kindu gia bata muno, ona Jesu muru wa Ngai erire ciana ciake arutwo ake ndamutigira thayu uri utangimenyekana uri utarie. Icera-ini riri ningi rikihuthika kuhurira ndebe mwaho wa Azimio la Umoja na oho kugathiriria wira uria ukinyaniirio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kwa ihinda ria miaka 10 ya wathani wake. Itimo ni njikio mundu kuga ndaraciona mai ni matukinyeire mathibitari ni mathondeke o muthenya ena thibitari rahingirwo na ha hebara rahingirwo na koguo mutongoria nitete wira mwa kuigana mo ikia riko ta cie buruta ni moe twari ona moi na ni moe moe rata twarire niguo tutigocokia hakara hara twarumeirwo tutigocokia mutwaraga. Ona kuhana oro uguo amwe ya atongoria aria mauma mugithi-ini uyu matongoretio ni seneta wa guthukio Ngugi ya IG ni moririe kamiti ya ithurano na mihaka IEBC kwirira Kenya githurano kina uma na waragania. Othe kwana korwo na ngui bururi-ini wa Kenya ngui icio ciukaga ni tondu wa githurano uria kimanijagwo koguo ni tukumakurira maitho muno nigetha angikorwo he mubango rari kuo mubango wa kuiya kura mubango ucio tigwitikira turenda twahota andu aya Kenya kwanza tukamahota na metikira ni mahotwo ni tondu githurano uria gakorwo gikonductitwo na njira ya waragania. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.